Ona mbere ya kihonia kigiĩ ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gatagatĩ ka thirikari nene na iria cia kaunti gĩkinyanĩirio. Kajama gavana bũrũri-inĩ nĩ hinyĩrĩirie mũrũgamo wao wĩgiĩ gwĩtia kĩgĩna makĩria kũrĩ thirikari cia matũũra. Gũkũ makiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa hũthũ makĩria gũkinyanĩria ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Akĩaria mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, Karĩrĩgĩtĩ wa Kajama gavana Wycliffe Oparanya augĩte kuona ona mbeca nyingĩ rungu rwa thirikari nene na kungumio ikoretwo ikiungumio. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩcũrania ũrĩa ĩngĩongerera mbeca makaunti-inĩ. Unga kura ya maoni yoyote ambayo itaunga mambo ya ukatusi, ambayo italeta pesa zaidi mashinani. Saa hii tuko 15, tunataka tufike 45. Na ikifika 45 hapa mtakuwa mnatembea lami kila mahali. Mwenendo wake minista wa utaborukia wa mahinya Eugene Wamalwa augĩte kaunti ibatie kũiganĩra na kĩrĩa ikoretwo ikĩamũkĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũkũ akĩgweta ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ta ũgwati kũrĩ utaborukia wa mahinya. Mĩrĩno yake ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia. Ingawa kuna shida ya pesa kidogo, mambo ya division of revenue, tunaomba ya kwamba bunge zetu, bunge ya kitaifa na bunge ya Senate, mahakama imewapa nafasi wafanye mediation so that watatue huo mzozo na pesa ziweze kwenda kwa county. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.